Ciumia igĩrĩ kuma icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũgũnda-inĩ wa Galana Kulalu kaunti-inĩ ya Kilifi na kũrũgamia ũgai wa mũgũnda ũcio, mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra ya COTU Francis Atwoli nĩ orĩtie thirikari yanĩrĩre marĩtwa ma andũ arĩa magaĩirwo icunjĩ cia mũgũnda ũcio. Kwa ajili nilisikia deputy yake Bwana Rigathi akisema kuna watu katika hii Azimio tulikuwa walienda kule Galana wakagawanyana mashamba, wengine wakakimbia na pesa za serikali. Ningelipendelea atuabsolve, atoe majina ya hao watu itangazwe, hata kama wapelekwe kotini, tujue kumbe pia katika basi yetu kulikuwa na wakora. Akĩaria arĩ mwena wa Khwisero kaunti-inĩ ya Kakamega, Atwoli augĩte kwanĩrwo kwa marĩtwa macio nĩ gũgũteithĩrĩria mũingĩ kũmenya aici indo cia mũingĩ na kwaũra atongoria amwe gwĩkũĩrwo nĩ manyitĩte itemi wĩici-inĩ wa mũgũnda ũcio. So that tukitembea kama mimi naishi kule pwani Kilifi, Galana Kulalu yuko huko Kilifi, mtu wa Kilifi akiniona asiseme hata huyu bwana Atwoli ni mmoja wao ya wale watu waligawia mashamba pande hii. Hiyo kitu nataka serikali ikiwezekana, they must come up and mention the names of those people who are involved in shady deals. Oho Atwoli nĩ okĩrĩire magavana arĩa marathutũkania aruti wĩra arĩa marakorire mandĩkĩtwo mawĩra ma kaunti nĩ thirikari cia hau kabere, akiuga nĩ mũgarũ na watho. Mtu akishaandikwa kazi, mimi kama kiongozi wa wafanyikazi, huyo sio mtu wa governor, huyo ni mfanyikazi wa county government. Hapana governor mwingine kuja anaanza kumuita hapa, we have ghost workers, ili wale waliandikwa na governor mwingine wafukuzwe, naye tena aanze kuandika wengine fresh. Hiyo italeta shida. Wewe fanya kazi na wale watu waliandikwa. Rĩu Atwoli nĩ ehĩtĩte ngwatanĩro ya COTU nĩ gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho magavana arĩa mekũnyitĩkana mabutĩte aruti a wĩra hatarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. President Ruto nĩwe ũrahithũririe ũrĩa ithũng'ũng'ũ thirikari-inĩ ya hau kabere ciranyitanĩte na kũgayana mũgũnda ũcio icunjĩ, kũrĩa rĩu nĩeranĩire thirikari yake nĩ ĩkũgacĩrithia ũrĩmi wa maĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.